Thina munene uria utwarireirie arimi kwaga umithio uriithi-ini wao ni kuhuthira njira cia gitene iria itari na uge mwanduku uria mabatii ni gutumberia mahiu mao na niguo thithino yawe igakoragwo na gitumi. Tuga mundu atanagura ng'ombe ambe hariririe mahuti na tuthomithie murimi mahuti maria mega na mbemwe tugaga ni silage ni irio cigitwo itha muhuko-ini kana ugekira irima-ini. Ni turonia arimi bata wa kuriithia na boma roads irio nyumu nigetha ng'ombe citu cietikire ginya kunyua mai ukahota kuiga mahuti magukuhotithia kugia na kimera kana kugia na irio cia ng'ombe iyo yaku ya iria mieri iri ukona mbere mieri iri mbere. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa endia iria gũkũ bũrũri-inĩ Sam Ishera augĩte ica ikuhĩ nĩmekwambatĩria thogora wa iria nginya ciringi 50, akiuga marĩgũraga iria rĩu kũringana na ikĩro itiganĩte. Koguo andũ nĩ marathi makĩongagĩrĩra atĩ ũrĩgũragĩrwo iria rĩaku nĩ ũndũ wa quality yarĩo nĩ ũkũgũrĩrwo na ciringi 50 he lita kũringana na iria rĩaku content yarĩo ũrĩa ĩigana. Githomo gĩkĩ kĩrĩa kiuma na ataaramu kuma kambuni-inĩ ya ũthondeki wa irio cia mahiũ gĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ gũthondeka irio cia ng'ombe, kũgetha na kũmithia mahuti, mihere ya macumbĩ hamwe na ũrĩa mabatii ni kuhĩmbĩria teknolojĩ njerũ ũrĩithi-inĩ. Kuweza kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza silage, jinsi ya kupatia ng'ombe chakula ambacho kina maadini na chumvi ili the final head maziwa hiwe itapatikana kwa kiasi yenye kinahitajika. How do we best work with what we have here in Kenya on these smallholder farmers plots in order to maximize the yield for those farmers? Gwa kahinda-inĩ gaka thogora wa iria harĩ rita ũkoretwo ũtirũkĩte kuma ciringi 40 nginya ciringi 35 mĩena mĩingĩ ya bũrũri kũrũmĩrĩra ũingĩ wa irio ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũingĩ wa mahuti kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na icigo itiganĩte cia bũrũri. Muigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.